Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa AMOS nĩ AMOS 5 mweri wa 14 nginya 15 wa 21 nginya 24. Rongoriai maũndũ marĩa mega tiga marĩa moru nigetha mũtũre muoyo na mweka ũguo. Mwathani owe Ngai mwene mbũtũ cia ita nĩngatũrania na inyuĩ o ta ũrĩa mũtũire mugaga. Gĩthũrei ũru na mwendage wega na thomei-inĩ mũhande mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto. Ũguo no gũtuĩka atĩ Mwathani we Ngai mwene mbũtũ cia ita nĩagakinyĩria mbarĩ ya Jusufu wega wake, arĩa magakorwo matigaire. Ciathĩ cianyu iria mũthiaga nĩndĩcithũire na ngacirega. Mĩcemanio yanyu ya kũruta magongona ndingĩtĩkĩra kũnungĩra mũcingo wayo. Ona mwahaka na mahaki manyu ma njino, ona mahaki ma irio ndingĩmetĩkĩra, kana nũmbũye mahaki manyu ma gũcokia ngatho ma ũhiũ ũrĩa mũtuĩrĩire. Ta thengerai kĩrurumi kĩa nyĩmbo cianyu, nĩamu inanda icio cia mũgeeto ndingĩĩtĩra kũigua mũgambo wacio. Rekei mũcirĩre ũrĩa wa kĩhoto arĩ guo ũikũrũkage o ta maĩ, naguo ũthingu ũgĩikũrũkage o ta rũĩ rũtahũaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, Thaburi 49. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Inyuĩ kĩrĩndĩ gĩakwa, iguai nĩngwaria. Isiraeli thikĩrĩria ũhoro waku, ngũmĩrĩrie. Nĩ niĩ Ngai, o Ngai waku. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ti magongona maku ngũkũrũithĩria, mahaki maku ma njino maikarage mbere yakwa hingo ciothe. Ndegwa ya mũciĩ waku niĩ ndingĩmĩoya, kana thenge ciumĩte ciugo-inĩ ciaku. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Tondũ nyamũ ciothe cia gĩthaka no ciakwa, ona mahiũ marĩa me ng'ongo ngiri na ngiri, nyamũ ciothe injoya gũtirĩ itoĩ, ona nyamũ njũrũri cia werũ no indo ciakwa. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ingĩkorwo hũtiĩ ndingĩkwĩra, tondũ thĩ nĩ yakwa ona indo iria ciĩkuo. O nĩndĩe nyama cia ndegwa kana ngĩnyue thakame ya mbũri. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Nĩ atĩa we tondũ wĩkaga mĩtugo mĩũru na ũgekĩra kĩrĩkanĩro gĩakwa kanua-inĩ gaku, kuona nĩ ũgĩthũire gũtaarwo, na ciugo icio ciakwa ũgagĩcikia na thutha. Icokia. Ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Rwĩmbo rwa Injili. Nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinya gwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Gũthoma Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 8:28 nginya 34. Na rĩrĩ, Yesu arĩkia gũkinya bũrũri wa Agadara, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, nĩacemanirie na andũ erĩ marĩ na ngoma makiuma na mbĩrĩra-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrire kũgera njĩra ĩyo marĩ, nĩ ũndũ marĩ oru mũno.
nao o rĩmwe makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, nĩkĩ ũkwenda na ithuĩ we mũrũ wa Ngai? Ũkĩte gũtũherithia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtakinyĩte? Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ harĩ na rũũru rũnene rwa ngũrwe rwarĩaga ho. Nacio ngoma icio ikĩmũthaitha ikĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgũtũingata kuma kũrĩ andũ aya-rĩ, twagũthaitha ũreke tũtonye rũũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Nake Yesu agĩciĩra atĩrĩ, thiĩi. Nacio ikiuma igĩthiĩ thĩinĩ wa ngũrwe. Naruo rũũru rũu ruothe rũkĩharũrũka kĩharũrũka-inĩ, rũkĩikia iria-inĩ rũkĩũrĩra. Nao andũ arĩa marĩithagia ngũrwe icio makĩũra magĩthiĩ itũũra-inĩ, makĩĩra andũ ũrĩa gwekĩkĩte kũrĩ andũ acio marĩ na ngoma. Nao andũ othe a itũũra rĩu magĩthiĩ gũtũnga Yesu. Hĩndĩ ĩrĩa mamuonire, makĩmũthaitha oime kũu kwao. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thĩinĩ wa mũtũũrĩre nĩtũgomagĩrwo nĩ maũndũ, ona hihi ona mahinda-inĩ maya nĩtũraigua tũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ona magatũkĩria hinya. Andũ acio erĩ twaigua marĩ na ngoma thũku nĩmonire rĩũrĩro harĩ Yesu Kristo, ũrĩa nowe warĩ na ũhoti na hinya wa kũmahonia. Nginya ngoma ici njũru nĩciamenyaga Yesu Kristo nĩwe ũ, tondũ ciamwĩta mũrũ wa Ngai. Nĩciamenyaga mũrũ wa Ngai oka wacio nĩ watoga. Ona ciĩna hinya kũrĩ andũ aya erĩ, ngoma ici nĩciahotirwo nĩ Yesu Kristo. Ciarutũrũrwo ciathiĩ kwĩ ngũrwe, rũũru rũu ruothe rwa ngũrwe rũgĩthira kaimana. Ũũ nĩ kuonania atĩ gũtirĩ hinya ũngĩtoria hinya wa Ngai, gũtirĩ maroho mangĩtoria Roho Mũtheru wa Ngai. Ona maũndũ marĩa mangĩkorwo ho ma gũtũgũmĩra na ma gũtũnina hinya, twĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo tũrĩ atoria. Twaigua Yesu Kristo arĩkia kũingata ngoma thũku, itũũra rĩothe rĩgĩũka kũrĩ we. No handũ ha andũ a itũũra rĩu kũmumbũra na kũmwĩtĩkia, nĩ kũmũingata mamũingatire. Matiahingũrire ngoro ciao, ona matiagegirio nĩ kĩama kĩu Yesu ekire. Hihi o marĩragĩra o ngũrwe ciao. Na nĩ ũndũ wa ũguo makĩaga kwĩgwatĩra wega na wendo na ũhonania wa Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai arĩ hau mbere yao, mbere ya maitho mao, ena hinya na ũhoti, no makĩmũrega, makĩmũingata. Hihi no tũhiũhe kuuga atĩ marĩ andũ akĩĩgu mũno, atĩ ũcio nĩ ũrimũ wao. No ta wĩyũrie we, ũraharĩria ngoro yaku atĩa nĩguo ũtuĩke gĩikaro kĩa mũrũ wa Ngai? Kana ũrarora hathara ĩrĩa ũthiĩte na mahinda marĩa morĩte nĩ ũndũ wa mahinda maya tũrĩ, na nginya ũkariganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa wa bata makĩria, ngwatanĩro yaku na Yesu Kristo. Mũnabii AMOS atwĩra tũmaathe maũndũ marĩa mega na tũtigane na maũndũ marĩa moru, na gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩrĩte kwĩgwatĩra Yesu Kristo, tondũ Yesu Kristo nĩeharĩirie na nĩendete gũtũtunyũkithia kuma magego-inĩ ma maũndũ marĩa moru, ona kuma kũrĩ ithe wa maũru mothe nĩwe Shaitani.
ira Yesu karibu tiga kumurega. Nituhoe. Mwathani witu Yesu Kristo, tuohorithie nigetha tukwende owe wiki na tugie na wiathi wa kugerera njira cia wendo na cia uthingu. Ndugetikire tutigane nawe onari. We uturaga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩgũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aro mũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩgũtuĩke guo. Okay.